Ngakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ twendete ya ũndũire witũ wa mũgĩkũyũ thĩinĩ wa gũkũ diaspora. Ngetũngĩtĩka oro rĩngĩ rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia, Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera, ndĩkĩmwĩra niĩ ndĩ Gĩthũmba na rika ngĩrĩmũhe niĩ ndĩ wa Mwangi. Ngaciarwo nĩ Maina, Maina nĩ awa, agĩkĩaria ndĩkĩaragia ndĩkĩmwĩraga kahiga gakũrũ gatikĩgaragwo nĩ maĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrũthĩrĩrie tũkoretwo twĩna tabarĩra ya kũmenya mĩhĩrĩga 9 mũihũru ya mũgĩkũyũ, na ũmũthĩ twĩ mũhĩrĩga-inĩ wa gatandatũ nĩguo mũhĩrĩga wa Angeci. Na Angeci no aithĩra andũ. Angeci makĩragwo nĩ andũ matakĩrĩ ũcuke, ndũngĩmekũĩra Angeci nĩ andũ magĩkoragwo matakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma kwĩhithania, matihotaga kũhithania maũndũ, koguo mũngeci ndũngĩmũkwĩra nĩ ekĩte ũndũ. Mũngeci angĩũka akore we nĩ twĩ nawe nĩ kũrũa tũrarũa handũ kĩng'ang'a-inĩ, kũingĩra ona atoima wa haro-inĩ ĩyo, na ũrĩa mũngeci kana wangeci egwĩka nĩ no oke mwena wakwa kana oke mwena waku, we akũhũre hihi tondũ nĩ ona nĩ ũrahũra mũno, getha we wakĩhũra makĩhotane, no ndoima wa mbara-inĩ ĩyo. Koguo rĩu Wangeci nĩ mũndũ ũkĩendete haro mũno, no nĩ magĩcokaga magakĩrwo matikĩrĩ ũcuke. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra ya rũciũ kana hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩheo kanya nĩ Mwene Nyaga, nĩ tũkũrora mũhĩrĩga wa Airimũ, no Mũirimũ, na nĩgetha nao tũkĩmenye maũndũ ma Mũirimũ magĩkoragwo makĩrĩ marĩkũ. Ngwĩra hĩndĩ ciothe ndũkariganĩrwo gũ subscribe hau ũguo, tũkona-inĩ tũtũ twerĩ kau na kau, nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩtambagia kĩrĩra gĩkĩ kũrĩ andũ aingĩ, na nĩgetha twĩmenye, na nĩgetha ona ũkĩmenye we kĩhumo gĩaku. Ndĩkĩmwĩraga kaingĩ Mwachamira nĩ mtumwa, na nĩgetha tũgĩthiĩ tũrĩtie mũgathĩ, nĩgetha wakĩihũra tũgakĩgayana. Ngetũngetĩka oro rĩngĩ, Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera.